mwanake uyu ni arakorirwo akiuga atiriri wendo ti muhuthu etagwo Ngari ni arakorirwo akiuga atiriri mapenzi sio rahisi niki tondu ni arakorirwo akiingatwo ni girlfriend yake ya miaka 7 nwanyita mwanake arakorirwo akiingatwo ni muhiki wake muhiki mendanite miaka 7 harakinya handu muhiki aranogio niwe na aramwira chukua vitu zako tokuwa nguo zako kanyanga kubwa na mwiretu ni arakorirwo akiuga atiriri akoretwo ahostete kadeno for 7 years mendanire jamba ndiari wira ndiari onake agioka mwiretu magiikarania nake tondu mwiretu we esawa akihost jama mwaka wa mbere ugithira akiugaga ni aretha wira wa keri wa gatatu wa kana irathi ugwe rakinya miaka 7 na mwiretu arona mwanake ona ndareringithia riu atuire toka kwa nyina riu kai mwanake ni arakiingatirwo arakorwo akiuga thutha wakwa nie riu ni jambera uga thutha wakwa nie gukorwo ngikwenda for 7 years ngakuonia wendo wakwa ati nginyagia urathiaga wira ugakora ni ndugire ni njikire mawira mothe ma nyumba wacoka wanyingata wajira wendo ni wathira jamba ino irariraga ikiugaga riu nie ndi homeless ona ndiwe nginya aratakwa ngomera atia na arauga ni mavio ni arikia kumenya wendo ni ukombo ati no uture wendete mundu muthenya umwe okire akugaruruke utigwo uri wika muiretu ni arahetirie na haha ri hena wendo kane nginyagia gukua na wana muthuri no ikare kwa mwana kwa muiretu 7 years uprovidagirwo kila kindu na nginyagia ndureringithia muthenya uria waingatwo gugatuika ati aga ha hena wendo kane nginyagia gukua na wana na muiretu ni arahitirie ni gukorwo akingata jamba ino ani haria ngwiraga we heka undu ni itoi heka undu ucio ngi oi ni nawe tutoi wona twarikia meciria maitu hamwe tukamenya atiriri tuguikara atia